Wino ya Karen. Utahota kuriha nyumba. Muthoni wa Kirumba na Chef Gathemba ni monekana kuingirira ndeto ici ciegie Senator Muthure Methu na Senator Mwamure Karen Nyamu eria makoretwo magicokaniria miario guku online live na Karen no korirwo ukiugita Senator Methu na njira ya kumuingirira na hau niho njokanirio ya miario gatagati wao ikorirwo igituthuka kuria Senator Methu akorirwo githesha Nyamu na ciugo nduru muno akimwira ati nginyagia na thutha wake ni wa kumandikwo na statement iyo ya Senator Methu kuri Karen Nyamu niyo yakorwo gituthura gicanjama guku nenda-ini andu makidebate uhoro wigie ndeto iyo na hau niho Muthoni wa Kirumba na Chef Gathemba monire gutenderithia icio riria magugikundagia andu cai guku gwa kamemesho-ini yao ya canjamuka na ni video ya gikorwo onayo igitiga andu makina ciuria nyingi muno na macanjamukite muno kuona ni makorirwo magitenderithia ici ciegie Karen Nyamu. Nake ndagwo ndagitigwo na henwa aramwira tutigo gitwaki nawe nake Methu aramwira athiriri Kwina ngoma ngoma igirite andu othe nginya atongoria Kabanie Methu guka kuhuria tumahindi gukira we wina ria kuongererwo